Mabũrũri ma Kenya na Seychelles nĩ mekĩranĩire ngirimiti 10 cia ũnyitanĩri wa maũndũ matiganĩte ma ũthii wa na mbere na ũkũria wa mabũrũri maya merĩ. Ngirimiti ici nĩ hamwe na gũtigĩrĩra nĩ magitĩra ũtonga wa maĩ-inĩ ũrĩa ũcokaga ũgacera ũtonga thĩinĩ wa bũrũri. President Uhuru Kenyatta na mũrunawe Ramkalawan maiguithanĩirie gũtigĩrĩra ũtonga wa maĩ-inĩ nĩ wagitĩrwo na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire o hamwe na kũgitĩra nyamũ iria cikaraga maĩ-inĩ. Oho nĩ mekĩranĩire ngirimiti ya kũnyitanĩra harĩ kũrũmia thayũ gatagatĩ ka mabũrũri maya merĩ, magekanĩrĩra ngirimiti ũhoro wĩgiĩ ũgendi, ũrĩmi, ũgima wa mwĩrĩ, gĩthomo, mathako gatagatĩ ka mangĩ. Maugĩte mabũrũri maya merĩ marĩ na ũtonga mũingĩ wa kũgayanĩra, makiuga gwĩkanĩra ngirimiti nĩ kĩmwe gĩa kwambĩrĩria gũtambanĩria mĩri. Seychelles is a leading champion of the blue economy, and we have in that regard agreed to strengthen our collaboration in protecting but also in ensuring sustainable utilization of our ocean resources for the benefit of our two nations and our two peoples. Kenya and Seychelles had substantial bilateral cooperation in fields such as education, health, trade, agriculture, civil aviation, as well as strong people-to-people ties even before the establishment of diplomatic relations on the 10th of January 1990.